Ũrũme, ũrũme wĩtagwo atĩa na Gĩthweri? Nĩguo kĩrĩa, nĩguo ujasiri? Ĩĩ. Kana ona kĩu nĩ gĩa kũhĩtũkire? Rĩu no nginya nyambe rũndĩ. Ngwĩciria nĩkĩo. Ĩĩ. Eh, na Nyĩrĩ anga nowe nyonaga tarĩ we kĩguoya tondũ nĩwĩrĩgĩte gũtwĩra haha nĩwaremirwo nĩ kũhũra mũcaina wanegenagia Mũirĩtu wa mwendia wa tera wa kũrĩa kĩrĩa Nyĩrĩ- supermarket. Eh, tera wa supermarket rĩ, Nyĩrĩ nowe kĩguoya, aya angĩ matirĩ guoya. Twĩroragĩra harĩa ũramenya atĩrĩrĩ, ũkĩmenyaga wĩna backup rĩ, ũkorwo wĩ sawa. Atĩrĩrĩ, Eh? karĩ backup, backup akĩrĩ gũka yũkaga. Ũkamenya atĩrĩ wahota kũhũra Backup nĩ gũka andũ yũkaga. mambĩrĩrie mũkuaga mũndũ gaka nĩ kanyĩrĩ. Rĩu rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, niĩ maũndũ nĩ mangenagia mũno. Ĩĩ. The other day, by the way rĩ, Yes. the other day kĩrĩa tũronire gĩgĩthiĩ na mbere gũkũ mitandao-inĩ rĩ, Ĩĩ. Nĩ deputy president enyitĩire kana ka mũthendaci-inĩ, Ĩĩ. ageria kwĩrwo atigane kana kau nĩ kanini, ararega nako biũ. Arakaheria harĩa andũ arĩa marakagucagia. Arakanyita rĩu wega mũno, arakera Mũndũ agakũgia maitũ. Maitũ, mũndũ agakũgie na maitũ mũgũrũ, menye nĩ mũhunjia. Maũndũ-inĩ ta maya ndangĩũka. Ũguo ndangĩkorwo ũguo. Rũmia kĩu ũnyitĩte. Nguoneire rũgongo ũgĩũka. Wanjirũ mũnyendi njogokerere na niĩ nguogokerere. Ndakuonire ngĩkwenda. Yes. Mekũire mũno. Mũno. Na nĩndĩronete andũ acio ake nao. Handlers. Metagwo atĩa? Aya security. Acio a security. Magoka gũkagucia, no ritho rĩrĩa ndĩronire rĩa maikia rĩ, Ona maretiga. Nĩ ritho rĩa kũmoria kamũtoĩ Ngai. Na arakeheria mwena ũrĩa rĩu mamũgucia akorwo maragucania rĩ. Mamũgucia rĩ. Mamũgucia rĩ we. Mamũgucia rĩ we. Ona wĩna kanyamũ ta kau. Ĩĩ, we. Atĩrĩrĩ, wĩ mũthuri rĩ, gagĩkũina nonaga ũkinyĩte gĩthũri rĩ, ithuĩ ndũgũkena. Mwega mũno. Na wĩ deputy president, ndũĩ no gũgĩcagũra. Ũgĩcagũra ũgĩkainie. Rĩu rĩ, thutha wa ndaci rĩ, kahiga nake aiga atĩrĩrĩ, "Bring it on." Thutha wa ndaci, kahiga nake araiga, "Bring it on." Gavana wa kwanyu. Ũguo mũrauga na kũrĩ tũraigua tunajua hiyo mipango, kujeni. Bring it on. Rĩu kwanyu kwĩ maũndũ. By the way, there was that 411 ĩrĩa yumire. Na ũkiugaga thĩinĩ wa wabici ya DP nĩ kũrĩ na metagwo senior what? Advisors. Aya kĩrĩa nĩ nyonire kĩndũ kĩa mũthemba ta ũcio. That's exactly what I'm looking for. Nĩ kũrĩ na senior aides. Metagwo aides kana handlers ake, Ateithĩrĩria. ateithĩrĩria ake. Ateithĩrĩria ake. Ĩĩ, mũthenya wa ũmũthĩ magirĩrirwo. They were grilled by the DCI, njamba iria cia DCI. Kũratuĩka nĩ marangĩrirwo kũhusikana na finance ya destruction ĩrĩa ya anti government protest rĩu. Mĩrũrũngano ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Nĩtũraiguĩte mũthenya ũngĩ Mwangi wa Kĩnjũri auga atĩ kwĩna mĩrũrũngano yarĩ sponsored. Na akiuga atĩ ona mbeca imwe ciarĩhirwo nĩ thirikari. Rĩu ngũgĩciria nga ndirakĩmenya, no kũratuĩka ũmũthĩ rĩ, o ũmũthĩ ũyũ rĩ, borithi nĩ macereire wabici iria cikoragwo kũrĩa Kereni, kũrĩa Nairobi, na gwatuĩka na nĩ maikarangire. Ĩĩ, no ndũkĩũĩ ona borithi cioka, ona andũ a mohoro nao moĩ gwĩka atĩ Na magĩikara ithaa rĩmwe. Atĩ ĩĩ, ta rĩu onawe mũgeni oka gwaku ambagia kũmũtarĩra okire thaa cigana, na nĩwamenya no nginya arĩe na anyue. Ndũngĩmũtarĩra. Ndũkũmũtarĩra. Kũratuĩka nĩ magĩikarangire. Na gwatuĩka atĩ thĩinĩ wa protest icio, thirikari yeka analysis yayo rĩ, nĩ yonire kwĩna local financiers. Rĩu my question, kĩrĩa kĩngĩtũma mathiĩ wabici ĩyo ya the deputy president, rĩu oh, that leaves more questions than answers. Nĩ tondũ rĩu ũgagĩkora atĩ kwĩna andũ acio ndwĩ matina grill the deputy president. Aca. Mara grill the ADs. aides. Acio akũmũteithĩrĩria. Ngagĩkĩraga kĩũria rĩu, ona kĩũria kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩnene nĩ atĩ andũ aya ona kũrĩa mangĩkorwo makĩrutĩte mbeca cia kũ-finance mĩrũrũngano ta ĩno. The other thing nĩ atĩ nĩ kana hihi we the deputy president Does he have anything to say about this? Na tondũ nake nĩ mũndũ wĩ ũrũme rĩ, agĩrĩirwo gũcomoka rĩu akĩarie na akiuge what he knows, kana hihi nĩ kwarĩ maũndũ ta macio kana gũtiarĩ, na kana hihi ona kana nĩoĩ kwĩ andũ ake matuĩ megũtuĩragio. Ĩĩ, tondũ no korwo nake hihi aiguĩrĩire ũmũthĩ. Ĩni. Aigua kwĩna andũ megũkũ marenda maroria ciũria. Akĩũria nĩ ciũria cia kĩ? Akĩrwo hihi nĩ kũringana na financing ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Akiuge we ndoĩ ũhoro ũcio. And this is not a simple thing. No, it's not. It's not. Especially allegations cia mũthemba ta ũcio rĩu icio kũratuĩka ciĩ all over, by the way. Nĩ maũndũ me all over, ti atĩ atĩ nĩ maũndũ atĩ Saimo aroka namo. Aca. Nĩ maũndũ me all over, na tondũ rĩu ũhoro ũcio nĩ ũkĩona mathaa marĩa wakiuma rĩu nĩ ũgĩcoka ũkĩone rĩu nĩ akĩbataire rĩu akĩruta statement yake nĩgetha we nake rĩu eke atĩa, tondũ rĩu gũgĩtuĩka nĩ gwaku mũciĩ, ta rĩu okorwo nĩ ta gwaku rĩ, he hĩndĩ ndonete mwanake wa Uhuru anyitĩtwo. Nĩ ũririkana? Ĩĩ. Thirikari ĩno yaingĩra oro Ĩĩ, gwatuĩkĩte atĩ na mĩcinga. Atĩ na mĩcinga mĩingĩ mũno. Ndonire mũthĩ acomoka na majemisoni make. Agĩthiĩ kũrora amenye nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Iguo. Ĩ, tondũ gwaku mũciĩ gũkĩhutĩtio rĩ. No you cannot, ndũngĩikara ũguo ta karĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Aca. No. Aca. Ĩ, ta rĩngĩ igua atĩ gwakwa kwĩna thigari ciuma kuo rĩ. Oh, Na cikũragia aruti akwa wĩra maciũria rĩ. I would like to know. Nĩ kĩĩ kĩu kĩratũma? Tiguo. Kana hihi ũndũ ũcio niĩ nĩ ndĩũĩ? Kana ndiũĩ? Kana ndũũĩ. Kana ndawũiguĩra hau onani? Na rĩu ici nĩ allegations cia ona no ndĩciĩtire niĩ ciakwa cia mwanya. Ĩĩ, tondũ gĩtuĩka atĩ cirauma wabici rĩu teo na kwĩna andũ marangĩrĩirwo rĩu kũu rĩ. Tondũ nĩma mĩrũrũngano ĩyo nĩ ĩingĩrĩirwo nĩ kĩ? Nĩ mathĩna. Nĩ mĩkora. Ĩĩ, nĩ yatonyereirwo nĩ mĩkora. Rĩu ngũgĩciria thirikari nayo nĩ butĩte, nĩ putĩte the foot forward gũkĩgeria gũkĩona what could have happened then. Ĩ mahinda-inĩ macio. Rĩu we don't know, we don't know, tondũ rĩu maya meta wĩtagwo mũtũrĩre. Nakĩo ngwĩraga ũkaũikara ũrĩa kwagĩrĩire. He mũndũ etagwo rĩrĩ, let me check that guy. He kaũndũ kega mũno mũndũ ũcio aririe na nĩ kangenagia mũno. Ndiũĩ kana nĩ ngũkona. I think that I will ndĩkone nĩgetha rĩrĩ ngũthomere nguonanie na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ life, mũtũrĩre. Tondũ mũtũrĩre naguo he mũndũ ũraigire ndũrenda kĩ? Ma pressure. Ũrenda gwĩkĩrwo kĩ? Free. Arabu gwacoka watuĩka wona ta gũikara wega ũgeka atĩa? Kũgĩrĩtwo marinda. He mũndũ aigĩte atĩrĩrĩ, tiga gũikara thĩ ĩno to gũikara mĩaka 1000. Wanyita? Tiga gũikara thĩ ĩno to gũikara mĩaka igana? 1000. Mĩaka 1000. Ririkanaga atĩrĩrĩ, o mũthenya na a ndagĩka o yothe rĩ, gĩkuo rĩ kĩ igũrũ rĩaku. Wanyita? Gĩkuo gĩkĩ Kĩ igũrũ rĩaku. Koguo ũndũ ũrĩa ũngĩona mwega wa gwĩka ihinda rĩu rĩ, ndũkaũringe ithe Itherũ. Itherũ. Fanya hiyo. Fanya hiyo tondũ you don't know about tribulations. Ndũĩ ũhoro wa lamentation. Nwanyita? Ihinda rĩa gũka rĩu ningĩ ũkorwo atĩ ũguo kũrĩ thaa ici tiguo kũrĩ. You are getting me? Yes. Yes, na nĩkĩo ngwĩraga tigana na maũndũ maingĩ. Mũthuri, tigana na mambo mingi. Tiga kwenda atĩ gũtinda atĩ haha ũkĩaragia ũhoro ũrĩa heagwo nĩ mũthoni haha. Mũthoni anjĩraga atĩ endaga kũhikio nĩ mũthũngũ. Wona. Angĩkaingĩte nĩ mũthũngũ na atindaga gũkũ na mũthũngũ nĩ ũmwe haha na nĩ mũkũrũ ũyũ ũkoragwo gũkũ one. Thiĩ harĩa ũngĩmona. Rĩu aikarĩte haha. Tiga gũikara to gũikara mĩaka 1000 mũthoni. Wona ũndũ wa gwĩka mwega, wenda ũndũ mwega wa gwĩka wĩke ihinda rĩu. Wĩke ihinda rĩu. Wĩna rĩo. That time. Tondũ you never know. Tondũ ta rĩu rĩ, njamba ĩno itũ ya rũrĩrĩ rĩ, nĩwona yarĩa maica wega over the weekend. Rĩu ningĩ ũmũthĩ naguo rĩ, Tuesday rĩ, Ĩkwambĩrĩria maũndũ. Nĩ kwambia maũndũ. Ĩ ũtaroĩ. Ona niĩ ndũĩ rũciũ ũgacoka gũikare atĩa. Hararĩ na mwanake ũngĩ ndĩronire akĩhotherwo gũkũ, njiguaga nĩ aragia mũno gũkũ mĩtandao-inĩ. Wanjĩrĩte etagwo atĩa? Oh, Zaku. One Zaku ũcio. Ndĩraigua nĩ aranyitĩtwo, ararĩ njera. Nĩ aroĩ nĩ ekũnyitwo. Aca, aca. Ona niĩ ndĩrarĩtaga gũkũ ũkĩnyitwo. Oh. O niĩ ũyũ onaga. Oh. Ĩ Kenya ĩno. Ũkĩnyitwo no nĩ borithi. Ĩni. Nĩ kũrĩa ngũkũ. Aca, ti kũrĩa ngũkũ. Niĩ ndarĩire ngũkũ. Ĩĩ, ũrĩa mũndũ ekenagĩra ũkaiga niĩ reke njĩke atĩa? Ndĩrĩre kagũkũ. Reke ndĩrĩre kagũkũ. Nĩwanyita? Na ndiarĩ na mbeca nyingĩ, no ũrĩa ndagire na gatamaa na ngiuga reke ndĩe ngũkũ tondũ nĩndĩraigua kũrĩa kĩ? Ngũkũ. Ngũkũ. Na ngiuga ndikwĩima. Reke ndĩe. Na ona hau ndarĩaga rĩ, mũndũ ũcio wa hau nĩ anjũĩ. Wanyita? Yes. Ananiju? Anakujua. Ananijua. Koguo na ndiarĩhire ngũkũ ĩyo yothe. Nĩ akwĩrire ũkũrĩha kĩna. Anjĩrire ngũrĩha kĩna. Na akĩarĩha kĩu kĩngĩ. Na gũgĩikara ũguo ngĩkena mũno. Tũkĩambia kwaria rĩu tũrĩ akenu mũno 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 mũno. Ndagĩka ĩyo ĩngĩ nĩ thimũ ĩgũka. Ngerwo toka, hena kaũndũ tũrenda gũkũria. Kuma hau nĩ kwĩrwo ĩhĩ ũka ũtũhe ũhoro wega we. Na nĩ wakĩmenya bũrũri ũyũ ũgĩtũraga na igenyo. Wanyita? Yes. Na andũ matendagĩra andũ wega. Exactly, that's the reason why I've always told you, be happy. Kena, you don't know the next minute gucoka guikare atia. Mambo itakuwa namna gani? We furahia maisha bwana. Te utindaga ati hingo ciothe haha ati ni gwiciria uhoro wa mbia. Ũnunĩte rũciũ rũgaikara atĩa? In fact, he mũndũ aigire atĩrĩrĩ, andũ arĩa aingĩ magaga gĩkeno rĩ, magaga gĩkeno nĩ ũndũ wa rũciũ. Ti thaa ici. Ti thaa ici. Aca. Magaga gĩkeno nĩ ũndũ wa rũciũ, brother. Ĩ tondũ rĩu nĩ ũrakĩenda kuongerera mĩgũnda, nĩkĩo ongagĩrwo mũthenya, nĩkĩo ongagĩrwo rũciũ? Na mbia iria wĩna cio mũthĩ itingĩigana gũkagũra Itiraigana rũciũ. kũgũra mũgũnda ũcio rũ. Ũrenda gũkongerera rũciũ. Nĩ ũrenda kuongerera ĩka. Ũgacononeka. Nĩ ũrenda kuongerera taitũ. Kwa mũndũ twathiĩte, endaga gũtwenderia mũgũnda ĩ. Bũrũri ũyũ wĩ maũndũ akwĩra wathiaga karangagia na andũ mũthenya mũnene, nĩ ũrĩonaga maũndũ maingĩ. We went. Na tũgĩkaribicwo wega mũno na ũrĩa twakĩrĩ nake. Twarĩ na interest, reke njuge ti niĩ tondũ niĩ nĩ niĩ ndikoragwo na indo. I am somebody who eat what I have. Ũrĩa twarĩ nake nĩwe wendaga gwĩka atĩa? Kũgũra mũgũnda. Kũgũra mũgũnda, na nĩ mburoti nĩ wendaga kũgũra. Mahinda macio mĩgũnda ndĩambĩtie kũrengarenga gũkũ, ĩrengarengagwo ya 150. Yakĩrĩ o ũhoro ũcio rĩu wa mũndũ gũgĩkorwo akĩrĩ na mĩgũnda. And we went, tũgĩkĩambĩrĩria gwĩka due diligence ya mũgũnda. Agĩtwĩra rĩu, tũgĩkĩmwĩra rĩu no tũgĩtũnengere onokorwo nĩ photocopy ya kĩ? Ya title. Ya title. Nĩgetha tũthiĩ tũgeke kĩ? Search. Search. Agĩkĩra mũka agĩre oke na kĩ, harĩa aigaga kĩ? Title. Harĩa aigaga title. Okire na ithandũkũ. Title cia ithandũkũ. Theri. Ngwĩciria ciarĩ kĩndũ 40. Title. Aira kĩndũ title 40. Atĩ cia gũtinangia mĩgũnda. Aca, aca. Handũ he kanyamũ. Ti cia kũrengarenga. Aca. Ti ici cia maono. Aca. Ndũgĩkĩnyua maono nĩ ũkũmũkora na taitũ 400. Tondũ broti nacio ena mũgũnda wa ĩka 50 rĩ. Rĩu ndĩrakwĩra ũhoro warĩ ti mũndũ wa gũtinangia. Aca. Mũndũ ũgũrĩte tũnyamũ twake. Agĩkaga atĩa? Akĩigaga taita. Akĩigaga. Ngwĩcia kĩndũ 40 kana 60 nyamũ icio. Tondũ reke ngwĩre. Kũmĩetha ĩyo. Twamĩethire tũrĩ othe rĩu tũrĩ ana. Yes. We mũka na niĩ na ũcio twarĩ nake. Tondũ akĩrĩ ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩandĩkĩtwo hau kĩanda. Mũgũnda namba cigana ũna. Ndĩgũkwĩra. Twamĩethire ngwĩ ithaa. O mũndũ amĩthiaga thuru. So what? Live Yeah. for today. Even if, let's take for example that man died. Could he have been buried in 40 or all the 40 title deeds? No. Of those lands. Ũcoke ũkore mũndũ ũcio ũrĩa araikara athĩnĩkĩte akĩnegena nawe no ũranegena ũrĩa gũikarĩte ũru. Ah, you sell something, you eat and you relax. Just be happy. Do what makes you happy. Just be happy. Rũciũ nĩ rwa mwene. You own nothing. And you are going to lose nothing. Na nĩgetha wĩtĩkie ũkarundũrĩ kĩndũ ũkĩruci rĩ, tũkĩgũthika wĩ njaga na ndũkĩigua ũru, ndũkĩnegena. You lose nothing. No tũtue cira. Tondũ thĩ ĩno nayo wokĩte atĩa? Ũguo. Wĩ njaga. Wanyita? No tiganu by waku no ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kĩndũ kĩnini mũno. Very small. Let me tell you. Ĩĩ, hingo andũ aya ũĩ. Ona tiga kwĩwa, ona physically karĩ kĩ wongereire tiga o magego. Na body size. Na gũgĩtanwo ũkĩrĩ mũtane. Kũruta ruta. Kĩndũ kĩngĩ. Ũndũ ũngĩ. It's just the body size. Na magego. Nothing else. Nothing else. So what do you lose? You don't lose what you don't have. You came with nothing. Yes, you go with nothing. You are going with nothing. Yes, be happy. Yes, arĩa ũgatiga nĩ ũkamatiga magĩthĩnĩka ũrĩ ũguo nawe. Atĩrĩrĩ. We ndũrĩ auge. Atĩ ona ndigagwo atĩ kaĩ o matoĩ Ngai. Amateithie magatigĩra. Ĩĩ, nĩwe mwene indo ciothe. Mũndũ arakwĩnyitĩrĩra ta ngũkũma. Ĩthĩ ti atie ciake. Retie mwathani. Akĩrwe mwene cio. Na ũrĩa ũngĩtia noguo angĩgĩtia. Nĩ baba witũ ithuothe. Just go and ask. Don't tiga gũtinda ũkĩgiĩka hau atĩ ũgiĩkage ũkiugaga atĩ anga ciana ciaku anga ciathire ciaikũrũkire anga kĩ. Atĩ anga ũrenda ithomere kũ nĩ ũndũ wa ma peer pressure na andũ ĩ. Or nothing. Ona arĩa mathomagĩra kĩu na kongo no mahĩtũkaga. Na DEB ĩrĩa wathomeire. Kana ũkoraga ciana icio ciothe iria cia kwanyu cikoragwo kũu. Kũrĩa andũ maumĩraga. Ĩ favor ya Ngai, grace of God. Yes, na mathukuru maya ũiguaga marĩhagwo ciringi mirioni 1 tamu rĩ. Kũrĩa ciana igũaga kũu. Na kũrĩa inyitaga mũtirũ. O kũu. O kũu. O kũu. Na kũrĩ mokaga kwandĩkwo. Ĩĩ, o kũu. Magoka makandĩkwo nĩ ciana iria ciathiaga thukuru magũrũ. No imagine mwana wathiaga thukuru magũrũ akũria tũrehe certificate ciaku. Akona athomagĩra peponi. Angĩ athomeire Kĩangoma. Tagwo Kĩangoma gagĩtagwo ũndũ ĩ. Ĩguo athomeire. Ĩĩ, atĩ we gũtirĩ certificate yaku ũngĩruta ũngĩenda nĩ kũruta mũingĩ-inĩ. Atĩrĩrĩ, ithuĩ tiguo ndakũhe ũhoro. Tondũ rĩu rĩ, ndũraigua kwĩ mũndũ ũthomagĩra primary iria ikoragwo na secondary. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo. Ũkoraga Mostly it's a group of schools. Ti icio. Ndĩraria ciana gũkũ kwanyu gĩcagi. O ira ya gĩcagi-inĩ. Ĩni. Ĩkoragwo primary ĩtagwo Mũgũnda nĩ wagairwo, mwagaĩte mũgũnda wa kĩrĩa wa 50 acres. Aciari makerana rĩu tondũ nĩ twakire primary rĩ. Twake secondary. Twake secondary. Ona wĩ high school ũthiaga o magũrũ ta. Tondũ ndarĩ ũndũ mũnene ũcenjetie. Ũgacoka ũkaigua nĩ ũrandĩka mũndũ wa peponi. Nĩ ũramwĩra arehe. Ĩtagwo peponi kana ĩtagwo ndũ? Ũramwĩra arehe maratathi. Nĩgetha ũmenye ũkũmwambia na mũcara wa mbeca cigana. Yes. Ũkamwĩra kũringana na wĩra ũrĩa ũramũhe. Ũkũmũhe ngiri, kwamwambia na ngiri 40. Ũramwambia na ngiri 40. Agakena mũno. Agathiĩ akera aciari ake acio mamũthomithagia na mirioni 1 nĩ ona wĩra. It has no balance. And you are here, wĩ haha rĩu. Wĩrutanĩirie ũguo ũrerutanĩria. Ciana ciaku anga ithomere kũndũ irahũthĩra tamu ĩmwe anga mbeca cigana. Marathiĩ thukuru magakuo nĩ mbathi ya thukuru. Makainũkio. Nĩ mũrathiĩ nyamũ ĩtagwo kiriniki. Icio ciothe nĩ ũramekĩra macio mothe, maũndũ macio mothe. Atĩ academic kiriniki. Ĩĩ, nĩ mũrathiĩ macio mothe. Mũgathiĩ nginya mahoya thukuru. Na maũndũ macio mothe. Agacoka ũkaigua kũrĩa aronire wĩra andĩkĩtwo nĩ mũndũ wathomagĩra Kĩangoma secondary. Secondary school. Secondary school. No mwandĩkĩte. Nĩacenjirie rĩtwa. Ĩtagwo atĩa rĩu? Ĩtagwo Mũkũrũinĩ Boys. Very good. Ĩtagwo Mũkũrũinĩ Boys. Ũrakĩona? No amwandĩke? Ĩĩ, mwandĩkĩte. Na no aramũria maratathi. Ĩĩ. Agoka akamuonia kũrĩa athomagĩra na kĩrĩa anyitaga. Ndarĩ anyita kĩndũ kĩ thĩ wa A minus. No ũyũ, ngwĩre, Ngai. Rĩu maũndũ maya andũ mangĩ matimoĩ. Atĩ secondary school ĩ mũgũnda-inĩ ũmwe. Na primary. Na primary. Koguo we wauma 80. Ũhana tarĩ gũ transition wa transition. Ona nĩ ũkoragwo ũhĩtũkĩte ũgetwo na gũkũ kĩrĩa maria-inĩ. Ĩĩ, no aciari matangĩgĩrĩra ũhoti wa gũgũtwara Matirĩ na kũu. ũhoti, baba wanyu agakwĩra rĩu rĩ. Handũ ho tondũ gĩthomo no kĩrĩa kĩmwe. We ũkahĩũkia atĩa? Thiĩ na mbere kũu. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũgekora maita maingĩ we ona no atuĩkire mũrĩmi. Ĩĩ. No ũrĩ o thukuru. Ũrĩ o thukuru na wĩ bama. Kũrĩa kũrĩa kwanyu nĩ wandĩte thũkũma. Ona nĩ wambaga kuma ũgathiĩ gũtuĩra ng'ombe ũgacoka ũgoka thukuru. Ĩtagĩkomagwo. Na mwarimũ ndangĩkũria. Secondary inũkwo oro mũthenya. Secondary inũkwo mũthenya. Ũinũka Ĩĩ. o mũthenya. Difference ya primary na secondary no uniform tu. I'm telling you. Yes. Na ũkarĩithia- No, amenity iria nyingĩ nĩ mũracĩa. Na ũkarĩithia ngũkũ. Yes. Yes. Ĩĩ, wĩ form 3 wĩ a big farmer. A big farmer. Yes. Yes. Eh, And now there are those two things that do not go hand in hand. yes. Yeah, education and entrepreneurship. Yes. Yes. So you fail, Yes. but you become a big business person. Yes. Uri o kũu no gũthoma ũrathoma. Mm. Ona kĩrĩa nĩ baba wanyu ũkũgĩragĩra. Certificate. Etagĩrwo nĩ mwarimũ akĩhĩtũka. Rĩu mũrũguo tondũ ndagĩcokire gũka kũgĩra certificate ĩno ndĩramĩonire hau ndũgĩũke mũtwarĩre. Yo mũtwarĩre. For giving me this opportunity. I Before you like seek Njethe rĩrĩ igua gũkũ mũndũ ũretwo Mũmbunge waku ũretha. Mũmbunge waku rĩ, mũmbunge waku reke tuge He has been cornered. No he kũndũ ona atarĩ mwecũhie. He kũndũ rĩrĩ. Mũmbunge waku he kũndũ atarĩ rĩrĩ. Mwecũhie. Yes. Yani he has not been shaped. Ũrĩa kwagĩrĩire. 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 Tondũ mũthuri ona harĩa ngwĩraga gĩcũngũ niĩ tũtirĩ ndũgũ rĩ. Kaiburi nĩ kĩmwĩtigĩrĩte. Gĩthũngũ. Ũrĩa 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 arakĩbanga mũtwe tiguo kĩraumĩra kanua. Reke ngwĩre. Kĩ hakiri-inĩ kĩhana mbarathi. Kĩracomoka, kĩracomoka kĩhana bunda. Ndikĩũĩ tũgũkĩmũteithia atĩa. Rũthiomi rũgũkinyĩra haha angĩkorwo onake nĩ ũramwĩka kaũndũ karĩa rũtwĩkaga rĩ. Ndaigua ake ena thĩna mũnene ona gũkĩra. Ndiraigua. Ndiũĩ kana na gũkũ kana nako. Thank you, Honorable Speaker, for giving me this opportunity. I rise just to apologize to my colleagues and members of this House. Honorable Speaker, I'm here to say sorry to the members because I don't have any evidence that they receive money. Honorable Speaker, those was just Those a was hearsay that I heard. Those was just when a we hear, were, those was just a hearsay. We was voting during the second reading of finance bill. I urge the members to forgive me, and then we move forward for the betterment of this country. Thank you, Honorable Speaker. Kaiburi wanyu rĩ. Ũrĩa ũrĩa kĩrathondekwo mũtwe na ũrĩa kĩrauma. Na nĩ atindĩkwo nĩ mũtindĩke. Nĩ mũtindĩke. Na ti rĩa mbere ndatigĩte ũhingo ĩngĩ ningĩagweta o ũguo. Nao rĩ, reke ngwĩre atĩrĩrĩ. Kwĩ maũndũ tu ũtacomokaga gwĩka atĩa? Kuga. Kũgambagamba. Nĩgetha ũkenie andũ. Yes. Tondũ nĩ ngũkĩririkana nginya platform ĩrĩa ĩkĩire atĩa? Augĩire maũndũ macio. Na nĩ njũĩ nĩ wageragia gũkenia. Na rĩu reke tũkiuge nĩ hakinyĩte handũ acoka ikara thĩ rĩ. Akora nanga. Nĩ ndahĩtirie. Nanga na kaũndũ kau no kangarũrũke mũno. No kandĩe. No kandĩe mũno. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ. Thĩna wake nĩ mũhapakure. Yes. Thĩna wake nĩ hau. Rĩu ndaima na, ndarĩ, ndarĩ, ndanagĩa na time ya gwĩ compose. Aca. Tondũ maũndũ mamwe by the way nĩ menda ũkeharĩria ũrĩa ũkuga. Especially gwakinya nĩ ũhoro tondũ ũrabatara kũmauga na rũthiomi rwa gĩthũngũ. Na tondũ nĩ erĩtwo Tuesday nĩ agoka rĩ, nĩ ekwaguo athondeke onokorwo no taga statement ka mũtwe, akorwo atĩ nĩ arihacĩte na agakiram nĩgetha gĩthũngũ gĩkĩ kĩa was na is na where rĩ, gĩcomoke ũrĩa kĩagĩrĩ Kĩagĩrĩire. Kĩagĩrĩire. Na ũmenye rũthiomi cierĩ, by the way, ndagĩkoragwo ĩ sawa, tondũ na gĩthweri aragia ũrĩa tani njaragia. Waziri wa uzima wa milele, uzima wa afya. Ũngĩũrio minister wa ũgima wa mwĩrĩ, ũngĩmwĩta atĩa? Waziri wa uzima wa afya. Uzima wa mwili, waziri wa uzima wa mwili. Ah, Kaibori. Ona ndaigua andũ kũu nao matiramũmenya. Aca. Ũrĩa aretwo kũu. Matiramenya rĩtwa rĩake wega. Matiramũmenya, mũndũ ũcio ndaramenyeka. Thank you, Honorable Speaker. Thia ũigue. I just wanted to help Honorable Koimburi to learn Kimburi. how to seek Aigua, kaũigue rĩu ũngĩ. Before you seek forgiveness, you must confess the lie first. So you must confirm first that you lied, that you are dishonest, you lied in church, you lied to the people of Kenya, and put us to great shame. Aigua thũngũ. Then after that, after you have confessed, then you can ask for forgiveness. Yes. Honorable Wamumbi. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, we must speak the truth and tell each other the truth. Is Honorable Koimburi ready to go to the same Same church, church. And admit on the same pulpit that he lied and he incriminated these members of parliament, Mr. Speaker? Thank you. Even as we go to forgive Honorable Koimburi, we must have him pay damages, but more importantly, Hebu rate we must damages. have him taken action against by the Speaker, Powers and Privileges Committee, Mr. Speaker. There must be clear so that next time any member who would like to drag the names of members under the bus to look good, Mr. Speaker, then they will think twice. And Mr. Speaker, one thing Honorable Koimburi must realize, he may have been doing this to look good. By the way, the whole house, one is rotten, all of us will be rotten, including him, Mr. Speaker. And I'm sure Honorable Koimburi has lived with his guilty, he has atoned his sins. And because he has atoned his Nĩ sins, ũtekwaria mũno. And that forgiveness is Ũtekwaria mũno mbunge ndũmenyekaga. and request this house to forgive him. Kiumburi. Kiamburi. Kiamburi, Kiumburi, Kimburi ndaramenyekana, ambunge wenzake matiramũmenya. Ah, safi basi. Ah, be here because you were served. Yes, in the morning. In the morning. What you get is only you don't, you can only get what you were served. Exactly. Rĩu Rĩu gũgĩcoka atĩ gũtuĩke atĩ wĩ gũkũ Ndũngĩrĩa rĩ. kĩndũ ũtaihũrĩirwo. Rĩu rĩ, na ndũihũrĩirwo, nĩkĩ ũreka gũkũ? That's the question. I think reke tũgathome na gĩthũngũ. Mathaa maya rĩu nĩ mathaa ma Kaibori kabisa. Kimburi. Ndio Kimburi karetirwo. Kiamburi. Kiamburi. There is somewhere, let me look it for you, where it says nambagĩrĩriaga mũno thimũ ĩyo. Aragia ũhoro wa laboring and prospering with the Lord. Ĩiguaga, "Unless the Lord builds the house, they labor in vain who build it. Unless the Lord guards the city, the watchman stays awake in vain. It is vain for you to rise up early, to sit up late, to eat the bread of sorrow, for so he gives his beloved sleep." Ndikanaigua gĩthũngũ kĩu. Ndakĩigua no nũkũ watũthomera na gĩkũyũ hangiuma hegega. Ngwethera na Gĩkũyũ. Ngwethera na Gĩthweri. No thikũ ici ndĩrenda rĩrĩ. Tigaki. Tigana tigaki. Mm. Eh, harĩa ndĩrenda ti hau ti hau. Eh. Nĩ hau hangĩ ha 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 kũruta wĩra. Tondũ we wĩ mũkĩri tene rĩ. Mm. Ngai araiga ũkome nĩ agaĩte ti arĩ. We mũkĩri tene. Ĩrauga atĩrĩrĩ. Eh? Kazi yenu ni mbure, mnaamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Yes. Eh. Mm. Yes. Yes. Inyuĩ mũkagĩra tene. Ngũthomera rĩu na Gĩkũyũ. Mũgacoka mũgakoma mũcereirwo. I want to make sure that oh, everybody is included. Inclusivity. Yes. Mũndũ ndakanegwatie. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, nĩ tũhũ mũtheri mũndũ gũkĩra kĩroko tene na gũkoma acereirwo. Ĩĩ. Tani ũmũthĩ njũkĩrire 6. Thank you. Na ndĩkoma rĩu thaa thita. You see? You see? It's vain. It's in vain. Yeah, God is saying it's Vanity. vain. Yes. Rĩu gĩthikĩrĩrie ngwĩre. Eh, kĩrĩa Ngai ekĩte arĩa mokĩra matokĩraga tene na matakomaga macereirwo. Wanyita? Ĩĩ. Biblia iga atĩ nĩ tũhũ mũtheri mũndũ gũkĩra kĩroko tene na gũkoma acereirwo akĩruta wĩra nĩguo one gĩa kũrĩa. Ĩĩ. And we are here and we think that we are blessed. Tondũ gĩa kũrĩa tũretha. Tondũ nĩkĩ ũretha? Kawĩra kĩo, kawĩra ko kĩrĩ gũkũ. Na rĩu ĩno ũracoka Biblia ĩkauga nĩ vanity. Ĩni, ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ wĩceke we. Ĩĩ. You check. Yes. Because there has to be a problem. Ĩĩ. Yes, why it is happening. Ya hau kĩanda. Ĩrauga atĩrĩrĩ, mwathani rĩ, ahingagĩria arĩa endete mabataro mao marĩ o toro. Kuga atĩrĩrĩ. God, you see God, you want to tell me God. I have a problem with him. Of course you do. Why are you here? Nĩ mwathani ahingagĩria arĩa endete mabataro mao me toro. Ĩ, na we wĩ gũkũ ũgetha gĩa kũrĩa. Ĩĩ. Wĩ gũkũ Yes. ũgetha gĩa kĩ? Gĩa kũrĩa. Tondũ Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. atĩ nĩ tũhũ mũtheri. Ĩĩ. Nĩwanyita? Ĩĩ. Mũndũ gũkĩra kĩroko tene Ehe. na gũkoma acereirwo Ĩĩ. akĩruta wĩra Nĩgetha one gĩa kũrĩa. gwo gũkũ wĩ Olympics. Kana gũkena ndĩrakena. Gũkũ wĩ Olympics gũkũ. Kana wĩ gym. Aca. Nĩkĩ ũreka? Wĩra ndĩraruta. Ah, yes. Ĩĩ. Unafanya kazi kwa nini? Ĩĩ. Utafute chakula. Yes. Atĩ akĩruta wĩra nĩguo one gĩa kũrĩa. Ĩĩ. Ũcio ndigoka. Ĩĩ. Mwathani rĩ, Ĩĩ, wakuruta wĩra ndũkarĩe. Ehe. mwatha ti thaa ici. Ĩyo. Agĩkũingĩria wĩ toro gũkĩra gwĩka atĩa. Ti thaa ici. Mwathani ahingagĩria arĩa endete Ĩĩ. mabataro mao marĩ o toro. Ĩĩ. Yes. Okay, there is also the deeper meaning Yes. which we are not going to expound. Ĩĩ. Tondũ ithuĩ tũtiahunjia. Yes. But Ask your relationship with God. the right meaning has all in it. Yes. Ati unaamka mapema Ĩĩ. na unalala kama umefanya nini? Umechelewa. Umechelewa. Ĩĩ. Lakini ile unafanyia unyite hau Ni chakula. o ũgĩetha gĩa kũrĩa. Ĩĩ. Nwanyita? Yes. No no ũkome ũcereirwo Ehe. na ũkome kana no ũkĩre no ũkome ũcereirwo na ũkĩre tene. Mhm. Wanyita? Mhm. No irio wĩ mũhe. Ĩĩ. Koguo kĩrĩa kĩngĩ ũretha nĩ kĩ? Wanyita? Yes. Tondũ itonga ona maũndũ mothe nĩ gwĩka atĩa nĩ gwĩthwo metha Methagwo. methagwo. Ĩĩ. Yes. Koguo no ũkome no ũkĩre tene ũkome ũcereirwo. Yes. No ti atĩ nĩ gĩa kũrĩa ũretha. Ĩĩ ti gĩa kũrĩa ũretha. Ĩĩ, tondũ gĩa kũrĩa already Ngai nĩ akũheire o Nĩakũheire rũcinĩ. rũcinĩ. Ĩĩ. No rĩu akaiga atĩrĩ nĩ ũru mũno na hau nĩho waguo kwĩrora. Ĩĩ. That's why you are supposed to check. Yes. Atĩrĩrĩ nĩ ũru mũno. Wanyita? Ĩĩ. Ta rĩu kairĩtu ta gaka gatuĩke atĩ ũrĩa gokaga gũkũ mathaa marĩa mogokaga. Ĩĩ. Na mũthoni ndũgecirie atĩ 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 gũkĩra tene nĩ mathaa marĩa ma Stacy. Aca. Macio ũkaga macio nĩ Ũguo nĩ tene waku. Ũcio nĩguo tene waku ũcio. Ũgacoka ũkainũka thaa ithano cia ũtukũ. Ũkainũka thaa ithano cia ũgĩetha gĩa kũrĩa. Ũgĩetha gĩa kũrĩa. Yes. Mwandĩki wa ibuku arauga atĩ Ngai nĩ ahingagĩria mwathani rĩ. Ĩĩ. Nĩ ahingagĩria andũ ake. Andũ ake mabataro mao. Ĩĩ, arĩa endete. Yes. Ĩĩ. Mabataro ma? Mao. Mao. Metoro. Rĩu rĩ, gwaku gũgĩtuĩka atĩ gũtirĩ kĩndũ rĩ, there is nothing. Yes. Na nĩkĩo ũrokĩra tene. Ĩĩ. Na ũgacoka inũka ũcereirwo. Ehe. Tondũ gũtirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa. Ĩĩ. Ĩ kĩndũ gĩa kũrĩa. Yes. There is a disconnect. Ĩĩ, yaku na Ngai. There is a disconnect. Ĩĩ. Wanyita? Yes. No nĩ kũrĩ ũgũkĩra tene. Ehe. Na agacoka akainũka e mũcerere kana agakoma e mũcerere. Ĩĩ. No rĩu ti gĩa kũrĩa areka atĩa? Aretha. Aretha. Ĩĩ. Ũcio tiwe tũrarĩrĩria. Aretha something now beyond. Yes, gĩa kũrĩa. Gĩa kũrĩa. Irio cia nda. Ti irio cia nda. Yes. Tondũ irio cia nda rĩ, ũtukũ etoro rĩ. Ĩĩ. Ti arĩ nĩekire atĩa? Nĩaheirwo. Nĩaheirwo. Ĩĩ. Rĩu ngwĩciria nĩwanyita maana ya ndani. Yes. Maana ya kina. Ĩĩ. Maana ya pale sasa mzizi. Ĩĩ. Rĩu ndwakinyita. Yes. Yes. Rĩu ũguo nĩguo kũrĩ. Koguo but all in all, harĩ ona yeah. Yeah. Tondũ rĩu ona irio no igĩkorwo mũciĩ na mũrugi ndakĩrĩ ho. Ĩĩ. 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 Nĩ ndũgũkĩona? Yes. Irio ciĩho no mũrugi nake nĩ mũhĩtanirie. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũgagĩcerangĩrwo. Na nĩ ũgĩcereirwo rĩu. Ĩĩ. Ũgũgĩka atĩa? Na githĩ ndũragĩcererwo tondũ rĩu mũrugi nake mũtirĩ hamwe. Ĩĩ, no ũretha gĩa kũrĩa no kĩho no gĩtirarugwo. Ĩhĩ, ũrarĩa mĩkawa. Ti wega. Ti wega. To kĩrĩa Ngai aheanire kĩ nyũmba. Ĩĩ. No ũrarĩa kĩ? Mĩkawa. Ũrarĩa mĩkawa. Ati ũgĩthiĩ ũkĩmatha thayũ wakorwo kuonera kũu mĩkawa-inĩ. Ngai araiga ti wega. Ana Sir James featuring Regina wa Aganiwe. Very nice tune there. Yes, is a remix. Ya rwĩmbo rwa Sir James rwĩtagwo Ngai Mũtheri. Yes. Reggae version. Na Sir James ni mpenda reggae kabisa. Sir James ndũngĩmweheria reggae-inĩ. Aca. Na nĩ fan mũnene mũno wa mũndũ ũrĩa wĩtagwo wa kũrĩa South Africa. Lucky Dube. I'm telling you. Sir James nĩ ekũinagĩra nyĩmbo ciothe cia Lucky Dube. Kigua nginya the beats. Yes. Ya rwĩmbo rũrũ na iria ingĩ inĩte hau kabere. I'm telling you. Asante sana na thĩ ĩno ĩna maũndũ maingĩ. Nĩ kũragethwo. Ĩĩ. No mũthĩ mũndũ ũnjĩrire atĩrĩrĩ. Andũ onao nĩ magĩthũkire ona mũno makĩria. Ĩĩ. Nĩ kũragethwo na ũmenye mboco nĩ irorire mũthuri tondũ we ndũkĩrĩmaga. Mbura ndũĩ nĩ yakĩingĩhire. Yaingĩhire. Ĩĩ. Mboco igĩka atĩa? Ikĩũra. Ikĩũra. Ĩĩ. Na no rĩu mbembe nĩ hĩndĩ iragĩka atĩa? Iragethwo. Nĩ hĩndĩ mbembe irakĩrutwo, irakohorwo. Mĩkohoro. Na to mĩkohoro, Ĩĩ. kũndũ kũingĩ by the way ona nĩ nyũmũ rĩu. Nĩ nyũmũ nĩ kuma iraima mũgũnda. Ĩĩ. Rĩu tũthiĩ tũgaciohora tuohaga, ndiũĩ kana nĩ muohaga mbembe inyuĩ. Ĩĩ, igacoka igacurio na gũkũ rwembea-inĩ. Ũkamĩruta mahuti mamwe mayo. Ĩĩ. Nĩgetha ũgatigia rĩngĩ mahuti ta matatũ. Yes. Ũkamanyita ũkanyitithania icio igĩrĩ. Ehe. Nĩgetha cigekaga atĩa? Cigacurio. Igacurio. Ĩĩ. Na ikomaga hau o kahora. Yes. Mos mos. Ĩĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ irakĩrutwo. Na somebody told me today. Nĩ mũrakaru na ti mũkenu. Nĩ mũrakaru na tikĩ? Na ti mũkenu. Na ti mũkenu. Na mũndũ ũrĩa mũrakarĩtie rĩ, ti mũndũ oĩ mũno, no nĩ mũndũ angĩhota kũ point auge nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩa. Nĩ ũrĩa. Ĩĩ. Wanyita? Nĩ ekũgetha mbembe ciake. Yes. Na ũrĩa gũthiaga na mbere gũthiaga atĩrĩ, angĩkorwo wĩna mbembe nyingĩ rĩ, kaingĩ na kaingĩ wethaga mũndũ wa nduthi. Wetha mũndũ wĩna nduthi rĩ, akuma wona inyuĩ mweka atĩ mwaciĩkĩra makũnia rĩ, Mwakohora. mwakohora rĩ, okorwo ti icio nyingĩ rĩ, akaumagaria we ageka atĩa? Agatwaraga. Agatwaraga ĩ tondũ nĩ akũĩ rĩngĩ kwanyu. Rĩu one of the farmers ũrĩa ũtũrĩte amũtungatĩire, nĩ erĩgĩte kũgwa na nduthi. Mwanake. Na akiunĩka kũgũrũ. Na rĩu nĩ mũcurie kũrĩa gwĩtagwo Kĩnjabi. Gwacurĩtio kũgũrũ kũu. Nĩ ũndũ wa kũgwa na kĩ? Na nduthi. Na nduthi. Rĩu aragĩciria akĩoya mũndũ ũngĩ. Na arakĩmwĩra nginya nĩ akĩũĩ gwake. Aragĩkĩmwĩra rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ, nĩ mbembe we ngũkũnengera. Na we wona wakinya kũrĩa mũciĩ rĩ, igaitwo. Ũgoka na kĩ? Ngũnia. Ũgoka na ngũnia. Kokĩrĩte mũndũ ũguo ũtakĩmũteithĩtie. Ndũmũgurĩte. Atĩrĩrĩ, akonjĩra akanjĩra we mwĩkĩrĩre wake rĩ, wa mbembe tondũ nĩ araũmenya rĩ, na mbembe iria iraitirwo ciacokio makũnia tondũ nĩ kũraurire rĩ, ikũnia rĩmwe hatirĩ. Ngũnia ĩmwe hatirĩ. Hatirĩ. Tondũ rĩu igĩkĩragwo igakindĩrwo na ũgacoka ũko haha igũrũ. Na nĩ wakĩra mwanake wona wathiĩ, na kaingĩ na kaingĩ nĩ makuaga ngũnia igĩrĩ kana ngũnia ithatũ. Nĩ egũkua comfortably. Rĩu ngwĩciria ĩmwe rĩ, angĩinũka rĩ, kana agĩtwara rĩ, ngwĩciria oririe mũkaramũria wĩkũ? Ndĩ haha mũciĩ. O, reke njũke. Na ngore ũhingũrĩte gĩti. Na ngore ũhingũrĩte kĩ? Gĩti. Ũhingũrĩte gĩti. Tondũ, and you know you are going to drop. Yes. Or he's going to drop and then come back and leave. Yes. Yes. Rĩu that guy was telling me that Kũringana na makonia marĩa marabokerire ma gũthiĩ. Nĩoĩ. Na marĩa marathire kwanũka, kwanũra, Kwaura. kwanũra kwaira. Hatirarĩ rĩmwe. No mbembe irarĩ njite. Arĩa maragĩkĩria marakindĩra mũno. Hatirĩ ngũnia ĩmwe. Na nũĩ? Reke ngwĩre. Nĩwona andũ acio agatume? Andũ acio agatume nĩ marĩ problem. Niĩ ndirĩ ndamenya thĩna ũkoragwo wĩ kĩ. We've got people who have a problem. Na in fact ona amwe marĩ o thĩinĩ wa transport industry. They are there. Ũkamwĩra atĩrĩ, na rĩngĩ nĩ ũgũkora nginya ona andũ wonaga mũndũ nĩ wa pick up. Wanyita? Mũndũ wa pick up. Ũkamwĩra, nguĩra indo mũthemba mũna. Eventually you are going to be something. You are going to be something. He kĩndũ kĩrĩaga. Ũmwĩre nguĩra kĩna, something is going to miss. Na ndũĩ rĩngĩ okorwo nĩ indo nyingĩ. Ndũmenyaga hau hau. Ũnengere rĩngĩ mwanake ũmwĩre ĩhĩ, na kaingĩ na kaingĩ nĩ arĩa mũndũ ũrĩa rĩngĩ ũtoĩ. Ĩ mũndũ ũragũcabo rita rĩmwe. Ũkamũria nĩ ũĩ hana? Akũra ĩĩ. Nĩ ũĩ harĩa hetagwo kĩna? Ĩĩ. Haya, nyita kamũrigo gaka wĩke atĩa? Ũndwarĩre hau. Ũndwarĩre. Ta makakinya handũ ahũra kona ngamba gũtumũra kũrora nĩ kĩĩ kĩ hau. Agakora hena kotoni ya mĩthugwiti. Tondũ we ũkũneanaga kwĩna kĩ? Kwĩna birthday. Tũmĩthugwiti tũrĩa tũkoragwo tũigana ũũ tũpakagwo. Hena kotoni ĩyo. Akaruta tũtano agaikia mũhuko na agacoka agatuma. Acoka agatuma. Akinya rĩ, ũrĩa akũra nĩ ndeka atĩa? Nĩ ndakinyia. Nĩ ndakinyia. Ũgakĩmũrĩha. Ũgeka atĩa? Ũkamũrĩha. Ũkamũrĩha. We ageka atĩa? Agakũra. Agakũra. Rĩrĩa irekunũrwo rĩ, tondũ ndanakora ũndũ ta ũcio handũ harĩ na birthday rĩ. Rĩrĩa irekunũrwo rĩ, nĩho rĩ ũrĩona atĩrĩrĩ, ona kabagiti karĩa kaimaga soda cia plastic rĩ, acomorete mwe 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 mĩthemba ĩtatũ rĩ, akuĩte nginya stone. Akuĩte nginya stone. Nĩ arutire? Na no rĩngĩ mũndũ ũrĩa ũkũricivaga Yes. Ndarĩ na maũndũ macio ma gũtinda atĩ akĩrora. Ĩĩ, tondũ rĩngĩ ona tiwe ũgũgĩtũmanĩte. Yes, We nĩ kũmũra nĩ ndatũmana. Indo nĩ ireka atĩa? Nĩ iroka. Nĩ iroka. Koguo ndagũtinda agĩconfirm, ũkũmũra hena soda kana hena soda nĩ ciakinya, ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Kana kamũrigo ũrĩa gakiuma Ĩĩ. ndũĩ ikoragwo cikĩohetwo. Yes. Rĩu hakiuma na indo nyingĩ. Ĩĩ. Okorwo nĩ ta iria cia supermarket rĩu wĩkagĩrwo kĩratathi-inĩ kĩrĩa kĩa mũtu kana gĩkotoni. Ĩĩ. Ahũrire kona amba eka atĩa? Amba kũhingũra. Akunũra. Ĩĩ. Ona nginya hena rangi wa iratũ wa ciana. Akua. Akua na buraci. Wewe ũkwambĩrĩria kũrigwo ũndũ ũnapangĩrwo supermarket Wĩciragia na ti rĩu. Ĩĩ. Nĩ rĩta rĩu ũgĩkorio kaĩ rangi wa ciana gũtirĩ na rangi wa iratũ kagwo na ithuĩ ndiragũrĩte. Ũgakwĩrwo wakĩgũrire wĩha. Hihi indo iria ndĩrĩ cirokire ta rorai karatathi-inĩ kau. Ũgetia iratathi rĩrĩa rĩa kũgũra ũkawona hau na nginya buraci ũgakira ũkauga atĩ na supermarket ndĩangĩona ta nĩwonire. Ĩĩ. Ũgeciria ũtigirwo kũ? Supermarket. Ũgeciria ũtigirwo supermarket. Ĩĩ. Kumbe kwĩ mũndũ ũhũrire kona ahũra kona aririkana. Ĩĩ. Ndwĩyũragia, let me tell you ũrĩa twĩkaga rĩngĩ na rĩngĩ rĩngĩ rĩrĩa ũtarĩ na your borderman, eh? Yes. You look for someone. Ĩĩ. Okorwo nĩ ta kũrĩa kwanyu ũkamũria rĩngĩ nĩ ta rũirũ. Ĩĩ. Ũkamũria nĩũĩ kũrĩa gwĩtagwo mũgũtha? Ĩĩ. Ehe. Akwĩra ĩĩ. Ĩĩ. Nĩũĩ hang'ania? Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ njũĩ hang'ania. Yes. Bas wona wakinya hau rĩ, Ĩĩ. ũhũre Ũhũrĩre. Ũhũrĩre. Ngwĩrĩre. Nĩ ngũkwĩrĩra kana he mũndũ ũkuma. Ĩĩ. Wanyita? Oke agĩre. Oke agĩre. Ĩĩ. Borderman nake rĩ, Yes. Angĩgĩkorwo wĩna mĩgate 3, Ĩĩ. racoka ageka mathabu akona haha mĩgate 3 mũrathiĩ kũrĩa mĩgate 3 kamũkorwo mũrĩ araika. Nani? Mũkorwo mũrĩ araika inyuĩ. Akaruta ũmwe. Akamba kũingĩria gwake. Na tũtiraiga nĩ othe. Aca, No, ti othe. nĩ kũrĩ matũgerete ngero. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ matũgerete ngero. Ĩĩ. Borderman rĩ, ahũra kona rĩ, Ĩĩ. akamba akaiga mũrigo waku thĩ. Yes. Ĩĩ, akaũperemba Ĩĩ. wega gũikia kĩrĩa ritho wega. Ĩĩ. Ũkĩrora ndũĩ maigaga nĩ matigagĩkue bomu. Ĩĩ. Akorwo nĩ bomu anengerwo atware. Ahota gũkorwo nĩ bomu arengerwo atware. Ĩĩ. Kana mũtwe wa mũndũ. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ mambaga kũiga thĩ amwe. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu angĩkorwo mũtiũaine mũndũ Ĩĩ. ũcio ndũmũĩ, Ĩĩ. rĩngĩ wathiĩ nĩ mũndũ wona wamwĩra eka atĩa na nĩkĩo igua ũkĩrwo kaingĩ na kaingĩ rĩ, Ĩĩ. etha arĩa me irima. Yes. That is one thing. Ĩĩ. Kana ũkorwo na your borderman. Yes. No haya waku ona ũhĩtũkĩte ũkamũrũgamia rĩ, Ĩĩ. Expect anything. Ona rĩngĩ atagĩkoragwo borderman. Mũndũ ena gatuthi gake no tondũ athiĩte ũguo nĩwe nĩ akuaga. Wĩra waumĩra ũkamũria rũĩ kũrĩa kamĩtĩ. Ĩĩ, kamũra ĩĩ kamĩtĩ nĩ njũĩ. Bas. Ĩĩ. Nĩũĩ hau prison? Ĩĩ. Wakinya hau ũhũrĩre. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Nake akwĩra nĩ sawa. Na agakinya. Na ũkinya hau tu. Ĩĩ. Ĩĩ, no mbere akinyĩte hau rĩ, Ĩĩ. nĩ ambire kũingĩra kotoni. Ĩĩ. Arora ona he Juici 3. Kamũrĩaga ta thũngũ. Kani we ni nani? Mũrĩaga ta thũngũ. Ĩno nĩ Saturday wĩna birthday ya mwana waku. Ĩĩ. Rĩu wamũnengera we tondũ nĩ gũcoka ũkerĩta. Ĩĩ. Ĩ waneana ciĩke atĩa? Cithiĩ. Cithiĩ. Akona kwĩna nginya nyamũ iria ciĩtagwo tamu tamu. Akarora. Akamenya kaĩ ciana ciakwa itangĩrĩa. Na akarora akona hena nginya lollipop. Yes. Ĩno nĩ mbũna wonire we. Ĩĩ. Akamenya nĩ mũrigo nĩ ngwĩka atĩa? Nĩkũkinyia. Tondũ ndekwenda mbara ĩyo nene. Ndũĩ Ĩĩ. angĩgĩtuĩka atĩ nĩ agĩthiĩ naguo rĩu mbara nĩ yaneneha. Ĩĩ. Akamenya ũũ kĩrĩa ngwĩka nĩ kũũberege. Kũũberegenya. Na akaũbanga rĩngĩ wega rĩu. Ĩĩ. Agacoka Yes. akaũigĩrĩra. Ĩĩ. Ĩĩ, akinya haku gate-inĩ. Ĩĩ. Akwĩra hata nimefika niko hapa. Ĩĩ. Ũgakiuga Acha eke atĩa? nitumane. Ĩĩ, wacha nitumane. Ĩĩ. Kahingũrĩrwo. Ehe. Kaneana mũrigo wega. Ĩĩ. Ĩĩ, we nawe ũkamũikĩria ũkĩrĩa wĩkaga atĩa? Mũikagĩria. Ũkũmũikagĩria. Ĩĩ. Kahũra nduthi yake mwaki. Yes. Ũkoragio kĩrĩa ĩha. Kũni ciĩtagwo kũni. Ĩĩ. Maratathi marĩa ma gũkũnja ũguo. Ma birthday. Ĩ makũnja ũguo. Kana gekĩraga na kĩrĩa ĩtagwo ndũĩ. Na branda. Branda. Ĩ kana cikoragwo na branda. Nĩathire na kũni. Akuire nginya icio. Gwake kwagĩa birthday nĩ Akuire nginya kũni. Nĩathire nacio. Ĩĩ. Agenda nazo. Yes. Ĩĩ. Koguo rĩngĩ na rĩngĩ rĩ Na no amena ithuĩ kĩrĩa twĩkaga maita maingĩ rĩ, tondũ mũrigo ũrĩa ũkwoheirwo supermarket rĩ, rĩu wambaga kũrigwo atĩrĩrĩ, nĩ gwĩkĩrwo ũtanekĩrwo kũrĩa supermarket, Tiguo. Kana nĩ mũndũ ũyũ wa nduthi ũrutire, Na ndũngĩ- kana nĩ aya me mũciĩ matanarora wega. Matinarora wega. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ũkaikia moko ũkauga rĩu ũgũthiĩ ũcoke supermarket kũndũ kũraihu ũthiĩ ũkorie koni Aca, cirĩkũ. ndũgĩthiĩ kũria kĩrĩa rangi na buraci. Aca. Ah. Aranunga mbũri. Ĩĩ, na mũndũ akenda gũgũte ona mwendanĩte atĩa rĩ, they will look for excuses. Yes. You see, nobody is 100%. Mũndũ akenda gũgũte ona ĩkorwo wana atĩa, Ĩĩ. you are gonna look for excuses. Yes. Yes. Ĩĩ. And there was this time that I used to live in Zimmerman. Yes. No, Zimmerman nĩ part ya starter park. Ĩĩ. Ĩĩ. Ya mũtũrĩre wa Nairobi. Ya mũtũrĩre wa Nairobi. Ĩĩ. Ĩkoragwo ĩ part. Ĩĩ, mũcĩrĩ wauma rĩngĩ Gĩthũrai. Yes. Ũgũthiaga Zimmerman kana ume Mathare North kana Huruma. Yes. Mũcĩrĩ andũ acio ũkoraga mathamĩra Zimmerman. I had come from Babadogo. Yes. Yes. Ehe. And I wakiririkana kũndũ kũu maica marĩ mega Zimmerman. Yes. Maisha ilikuwa mzuri sana. Sana sana wakati huo. And you know, nĩ twagĩcemanagia na andũ aingĩ tondũ nakuo rĩu kũu ta imagine wambĩtie kũndũ gwetagwo Wama. Ĩĩ. Tũririkanaga Wama? Ĩni. Ĩĩ, andũ arĩa mũndũ acemanagia nao. Yes. Na harĩa hetagwo atĩa haha kanda ĩno ĩngĩ yarĩ ndaihu njerũ o haha thutha wa kĩrĩa wa gĩcobo. Ĩĩ. There was a place there where you used to go there. Yes. Owned by another gentleman. Yes. Edi kana etagwo Amu kana etagwo Amfuri kana etagwo. There was that guy. Yes. Ucoke ume hau ũgĩthiĩ rĩu ũkore Ngwamũri. Ĩĩ. Ucoke ume hau ũthiĩ Thara-inĩ handũ hetagwo Timau. Ĩĩ. Nĩ ũkuona? Ĩĩ. Kũhiũka kũhiũka. Wacoka ũgagĩthiĩ harĩa Mĩrema. Ũgathiĩ Mĩrema. Ĩĩ, Mĩrema ndiri. Ĩĩ. Na ndĩrakĩrĩire kũndũ ona icio ciothe nĩ ciathirire. Ĩĩ, nĩ ciamomorirwo. Ĩĩ. Nĩ ciamomorirwo nĩ ũndũ wa gũkĩnenehia nginya bara. Ĩĩ. Ĩna maũndũ ta macio. Yes. Then there was this guy from Meru. Kanda yetagwo Mwendia. Ĩĩ, wa kuma na kũu. Ĩĩ. And nĩ twaikaraga broti ta igĩrĩ kuma harĩa ndagĩikaraga. Ĩĩ. Koguo rĩngĩ nĩ tuonanaga. Na nĩ twagĩcoka rĩngĩ twakiumĩrania hamwe ũguo kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. Ĩĩ. Na nĩ ndariganire kaũndũ ekire, ndĩraigua gũkena. Ĩĩ, ndĩraigua gũkena tondũ rĩu mũndũ angĩkũmena rĩ, mũndũ akũmena nĩ akũmena, andũ rũru mũnene ũngĩka. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ akũmena. And she had this petite lassie. Ĩĩ. Cute and beautiful. Yes. Yellow, yellow. Ĩĩ. Aira kairĩtu we. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Matukũ macio. Ĩĩ, na rwamea matukũ macio matihakanagia. Aca. Ĩĩ. Macio thaka wakoragwo ũrĩ wa Ngai. Yes. Ĩĩ, thaa ici rĩ, maũndũ nĩ mekire atĩa? Macenjirie mũno. Macenjirie. Ĩĩ. Ĩĩ, kĩrĩa ũkuonete rĩ, ndagĩka ĩyo ĩngĩ no gĩcenjie. You don't get what you see. Ndagĩka ĩyo ĩngĩ no gĩke- No gĩcenjie. Gĩcenjie. Ĩĩ. Yes. Na rĩu rĩ, nĩ twacemanagia nake mũno na no akiuga kũrĩa twagĩthiaga. And by the way, twacokaga tũkauma hau tũgathiĩ car wash. Ĩĩ. You remember? Ĩĩ, Kasarani. And Monaco. Yes. Yes. Ĩĩ. When Monaco was saying. Yes. Yaugaga. Eh. Ngathiĩ ũgakora mwaũra kũu. Ĩĩ. Ĩĩ. Yĩtawa money also. A lot of it. A lot of it. Ĩno kuona, rĩu matukũ Ĩĩ. macio. Ĩĩ. And wendia ĩ. Arĩ on another level. Rĩrĩa na rĩu ya even the lady knew me. Na hĩndĩ ĩmwe ngĩkĩmũria rĩu nĩkĩ itarona kairĩtu. Ĩĩ. Ngĩnjĩra nĩ ĩragateire. Kimuulia niki? Akija unajua ujui huyo msichana wewe umjui. Jambo amekufanyia. Hapana, hakuna kitu hata amenifanyia, lakini huyo msichana hapana, si sampuli yangu, si type yangu. Kimuulia kwa nini? Akija si kitu wewe nitakwambia one day. I'll tell you. Siku moja. Kwa nini nilimwacha? Ndio legetinda ndio no arakigura. Aca wahota kũmũpressure ambĩrĩrie gũkũhepa. Ndũgĩtindanĩra nake. No rĩu rĩ ndĩracokire hĩndĩ ĩngĩ ngĩkĩmũria atĩ nĩkĩ na that girl used to look so good. Kĩnjĩra mũhiki ũcio we ndũmũĩ we. Ngĩmũria ndikĩmũĩ nĩkĩ na nĩkĩ nguonaga nake ũramũteire nĩkĩ. Njĩra mũhiki ũcio reke ngwĩre. Unaona in another 2 or 3 years. Yes. Huyo. Huyo in another 2 or 3 years. Watu watashtuka sana. Ngimuulia niki? Akija unajua ni venye tu anafichanga na kuna madawa anatumia. Unajua anakuaga na tudevu. And anakuaga na tudevu and na wewe unajua hujai muona kama anakuwa ako hairy. Ngimuulia eh? Anagota mũhiki nĩ ũndũ wa gũtuĩka hairy. Nĩamũtete ti kũmũte amũteaga. Nĩamũtete. He ndawa ekaga atĩa? Ahũthagĩra. Ahũthagĩra. Cia kũnina rĩu njuĩrĩ. Na nĩ arĩ nderu. Kĩnjĩra nĩ arĩ kĩ? Nderu. Nĩ arĩ nderu. Hai! Ngĩkira ngĩrigwo atĩrĩrĩ. Kairĩtu ona no koi no akoi. Kairĩtu kau na nĩguo gakoragwo gekuo rĩ. Kangĩkorwo atĩa kena nderu. And karabanga kĩrabu kĩrĩa gĩake rĩ. Etagwo atĩa? Small Villa. Ndũyanga nĩkĩo kĩarĩ kĩa mbere. Nĩkĩo kĩarĩ kĩa mbere. After rĩu Canopy rĩu. Rĩu ti Small Villa. Nĩ twacemanirie nako. Hau. Na ngwĩciria kĩndũ ta ndagĩka ta 30 rĩ. Ndethaga nderu. Ndethaga nderu. Yes. Like that a minute. Yes. Gatua tu. Ndĩ hau. Na sincerely speaking. Yes. Ũgĩciona. Nĩ ndonire igĩrĩ. Na cimunyũrĩte. Gwĩciria ndawa nĩ yathirĩte inya. Njigaga andũ arĩa makona atumia arĩa makona ona nĩ maciagaga gũcimunyũra tondũ mwĩragwo atĩ warũmunyũra ikũmera ingĩ rĩu irĩ igĩrĩ rĩu. Most of them they don't. Who says so? Well, you just need to have a nini. What do you call it? A Gillette? Yes. You just got it. Yeah, you shave. You shave before you leave the house. Shave it. Ningĩ mũndũ ũrakwenda no akũmene tondũ wĩna nderu igĩrĩ. Aca. Ona igua ũrauga nginya nĩ hairy koguo ĩna njuĩrĩ cia gĩthũri. Mũtianjĩrire atĩ she's very hairy. Na ngorĩte tondũ ndũrĩ wamuona rĩ. Na rĩu akĩnjĩra. Gĩthũri rĩ. Nĩũrakora nacio. Agĩkora nĩ hairy atakĩrĩ nderu igĩrĩ. Nderu igĩrĩ takĩrĩ hairy mũthuri. Nĩikũrũkĩte basti. Ndũngĩra mũndũ nĩ hairy nĩ ũndũ wa nderu igĩrĩ. Akora. No. Ndũngĩra mũndũ ona mũndũrũme rĩ. Ũngĩakorwo arĩ hairy atĩ tondũ ena tũteru tũtũ amerete tu twa haha. Ũcio aigĩra ahũthĩrire kiugo kĩu. Yes, augĩte nĩ hairy nĩ kuga atĩrĩrĩ. Ekuga nginya gĩthũri rĩ. Na by the way, kamũndũ kau ko gaikaraga na nguo ĩna kĩrĩa ĩkinyĩte gũkũ ũguo. Ciĩtagwo long sleeve. Yes. Kairĩtu kau. Gakorwo na long sleeves. Rĩu naniĩ ngĩambia gwĩka mathabu makwa ngĩona atĩrĩ. Nginya moko. Nginya gũkũ ũguo moko. Na magũrũ. Na magũrũ agĩkĩra mũbuto ndũrĩkĩona. Na no amenye mũndũ ta ũcio ũrĩa angĩkorwo e mwega. Ũramũgeria ũguo moko gũkũ ũguo. Ũkahutia nderu. Ũkamũgeria gũkũ moko-inĩ. Hairy ĩyo. Ũrĩa ũngĩrageria kũmũte. Ũrĩa kũmũte areka atĩa? Aramũte. Aramũte. It's not supposed to be like that. Yes. Yeah, no. Ndũngĩta mũndũ nĩ ũndũ wa ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ. No ndingĩoya gĩteo agĩcokirie akĩgĩa kũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Acokire kũmuona rĩngĩ. Aca rĩa mũico ndacemanĩtie nake rĩu kũu ndakwĩra. Ĩĩ. Kĩ house. Yes. Kũu gwĩtagwo kĩrĩa gwĩtagwo Small Villa. Small Villa. Gwĩtagwo kĩnyũmba. Kana gwacenjirio ndatigĩte gwetwo kĩnyũmba. Nĩguo rĩu ndacemanĩtie nake na ndamũrorire we. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Na ngĩona- Ũkĩona no nderu igĩrĩ we ũrona. Niĩ nĩ ndonire nderu igĩrĩ itakiuga kana nĩ njohi ciakwa kana nĩ kĩ. Kana nĩ nĩ ũndũ ũcio nderĩtwo. Ũiguĩte akĩrwo nĩ hĩa rĩ. Nĩ no rwenda nderu ũcio nĩ onokorwo ndauma nacio. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩ ma ngĩthiĩ ngĩra mwendia ngĩmwĩra na nĩ ma. Nĩ ũronire? Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ ngĩmwĩra nĩ ma. Nĩ ma nĩ ũronire na nderu igĩrĩ. Ena nderu igĩrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. And that's how But I bet tikio gĩatũmire mwendia mũte nĩ ũndũ wa nderu igĩrĩ. Aca. Yes. Aca ndũrĩ na warume nĩ marĩ ũhoro ũcio wa use and K. Ĩtagwo use and what? Use and dump. Use and dump nĩ marĩ kaũndũ. Na mũndũ agwethagĩra tu. Andũ na njuĩrĩ cia moko na magũrũ. Rĩrĩa ĩratũma gũte. Na rwĩrĩ nĩ imanĩnjagwo. Estimu ya mũndũ ũcio ti ndũkũmĩcokia thĩ Of course, ũgĩthiĩ Yes. ũgĩthiĩ kĩrĩa rĩ wathiĩ kĩrĩa wathiĩ thibitarĩ rĩ Ĩĩ. That is something that can be managed. Yes. Yes. Ĩĩ. Kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ nderu icio maita maingĩ arĩa wanakorwo marĩ nacio icio igĩrĩ ithatũ rĩ. Maybe I. Igokaga hau. Me mbeca ĩ itiendete mũndũ wĩ nacio wĩ kahe ũkagũra kanyamũ. Ndokera mũtheni mũtumia mũtheni wĩna nderu. Arute cia gwĩka atĩa icio ikoragwo na itonga. Ikoragwo nacio. Me mbia takĩ. Nona ũkona nĩ ahakĩte ka makeup kidogo na ũkona warora nĩ ũrona hena njuĩrĩ nenge. Ena rũcuĩrĩ rwatũra makeup. Kiuma. Me mbeca rĩu ci rĩu ũmwĩtigĩre. Ĩĩ. Ũramwĩtigĩra tondũ wa kĩ? Yes. Ĩĩ. Na no tawe rĩu ũrauga no ũcio nĩ mwega mũno wa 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 wa- wa kũhutia njuĩrĩ icio. Ĩĩ, nĩ ikambũrũrũka. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ikambũrũrũka Cia ũkaigua- moko, cia ũmũgeretie- magũrũ. ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Good. Yeah.